Umuthi ndiracerera mwonjoria waturaga ari mwandike miaka-ini ya tene agicoka agitiga wira na kiambiriria biacara yake ya kuruga gupak na kwendia coro ungiikara nginyagia mieri itandatu guku ni Gitaru kaunti-ini ya Kiambu nikuo ndonyete tuikire kuo. Marito makwa njitagwo kana rito riakwa njitagwo George Kibanya kuma guku Gitaru kaunti ya Kiambu na wira wakwa ukoragwo wa guthondeka ucoro uria aingi anyu mauwi ta ucoro wa Uji Pau. Mutaratara wa kuruga ucoro uyu ndukoragwo na utiganu ucio munene o tiga ati ni wongagirirwo indo cia mwanya cia kugitira guthuka na ihenya. Ucoro turaria uhoro waguo witagwo mayo. Ucoro uyu wambagiriria undu wa mbere indo iria ciothe ciraingira ucoro uyu no nginya ikorwo cii theru na no nginya ikorwo na iria cihitukitio kumania na maai guthii nginya kiria gigwikirwo ngoro ni ta cukari no nginya ikorwo ciindo theru riu koguo twambaga guthambia maai kana kumagereria system itagwo reverse osmosis ta maria manyuagwo ma nduka-ini tugacoka tukamatherukia magatherukio nginya digiri 100 ukambiriria kuruga ucoro uria urugagwo ukahuthira tumaai tunini ugakoroga mutu angorwo ni ugimbi kana mwere kana ona uti ciothe icio nicio cirugagwo ucoro uyu koguo ni indo itatu irugagwo ucoro uyu na ni tukiongereire indo ingi kuma hau nigetha ucoro ucio ukiagagire riu indo icio nacio tukoragwo tucirutite kuri arimi o guku bururi-ini na murimi indo icio akirehe guku nigetha tuthondeke ucoro uyu hari ikiro iria tukoragwo tukirora na ciahituka niguo tuhuthagira indo icio ciatukanirio haria riko nacio igatherukanira kinya digiri icio 100 ni kuga atia ni tuga niwahia na bakteria ni igukua kumania hau ri ni undu wa cuba iria turahuthira ri tugacokia tukauhoria ugoka digiri 60 niho tugucoka tupak na macini iria twina cio guku tucoke tuikie maai-ini nigetha uhore kahora niguo ucoke uhurwo wikirwo rimbo na ucoke wikirwo riria wathondekwo na riria utangiunyuo waikara muno na namba ciaguo nigetha ungithie na kuria nja kugie na uhoro na undu ukurehe na turore nikii giathire na mbere hindi iyo ucoro ucio wathondekagwo. Bwana Kibanya, no nyende gutaukirwo hihi mahinda maria ucoro ungiikara either ni thiini wa nduka kana thiini wa supermarket kuma muthenya uria wathondekirwo mundu angiugura autware gwake mucii kana wi thiini wa supermarket ungiikara mahinda maigana atia? Ucoro uyu uikaraga miari 6 either ukorwo wi nduka-ini ukorwo wi supermarket kana kuria guothe twendagia ta guku kuingiraga mbathi ciumite Githumo ciumite Mombatha kuu cingiraga ucoro ucio niuikara ciokuini mieri 6 na ni kuringana na uria uthondeketwo na uria utwaritwo kuu mikuire ni undu wa uria ukoragwo wi muohe koguo ucoro ucio waigwo ciokuini ndina ma na ni undu tugeretie no kahituka na ni undu uhitukitio ni thirikari ati ni uikara mieri 6 riu mundu ena fridge angiugura wa mbere reka twambe tuge atiriri ucoro uyu ri turaria mieri 6 wi muhinge no wagura ucoro uyu uhingure wagirwo guikara thiku 4-5 nigetha unyue riu tucoke kiuria ni giaku gucokeria ngwire atiriri ucoro uyu mieri 6 ni uguikara shelf-ini mbere ya honge cia thirikari gukindira wagiriru wa ucoro uyu uhoteteku waguo gucungiriria uriu ni wamurikitwo na kinyi andu aingi hindi iria wamera kindu gitagwo malt cereal beverage tondu niguo wandikitwo karembeko-ini kaguo meciragia ati haha hena njohi handu hatirĩ na njohi uria twikite ni atiriri tuete mbegu ya mwere kana oti kana kiria kingi tugekira mbegu icio handu ikaruta ngũha kana githũngũ ika germinate cia germinate tugacoka tugaciũmithia tugathiĩ tugathĩa
tugoka tukoya mutu mutu utari utagereere njira iyo wa indo icio tugoka tuka utukania ugo ne kuga atia ne kuga ati ucuru ucio ri ni uhetwo more value kana ne no improve to in terms of value ya ni undu wa kujaminate kuga ajaminatire uhoro wa kuga ati waikara thiko nyingi ati merita datu ati ni ukoro ukihana to ukiria mundu ri ni hetwo maroma guthondeka ucuru fresh na ne pruvete ucuru ucio uthondekaga ne fresh kugo ndungiria mundu neki tondu wa mbere hatire bacteria ngi ingiingira cubaini iyo nigetha ukorwo ati ni kurehe undu wa kugagata ati undu ungithii uguo uria mundu riu kugo ukunywa wi fresh na njuge uu mundu angithii oe ucuru ucio aunywe aigue ni uramuria acokie cuba iyo haha na ihenya nigetha tuoe hatua na tuike uthuthuria kumenya nikii giacungiriirie ucuru ucio uhana guo. Murari ngwiciria ni wakionera mutaratara wa guthondeka curu uraikara kwa ihinda ria mieri itandatu uteguthuka. Mwago wa kunywa curu kuma miaka-ini ya 1700 BC wari kunywa curu na kaihuri na nginyagia umuthi ungienda gucanjamuka ni kunywa curu huthira kaihuri ndoroi riu ni wamenya ya kiumia giukite thiini wa ceceni ya Inooro TV tabarira-ini ya wonjoria na uthunduri ngwiraga The Investor 001 ng'ang'a wa Njoroge nituthie na mbere na kumatha indo ni ngatho.